Baba mwena mami amukira igatho ciakwa umuthi ni muthenya wa kumucokeria ngatho. Aciari akwa muri a bata muno muturire-ini wakwa, niĩ rĩu nĩ ndigĩtwo ingĩmũringithania nake, gĩtũmi inyuĩ mũrĩ a goro mũno na kũrĩ thahabu. Ũtugi wanyu aciari akwa ndũngĩthimĩka nĩ mũnene, nĩ ndorete ngona nĩ mũnene kũrĩ kĩrĩma. Baba mwena mami amukira igatho ciakwa umuthi ni muthenya wa kumucokeria ngatho. Aciari akwa inyuĩ mwaimaga nĩguo ndĩe na hũnĩrĩrie, mũkaruta wĩra mũritũ nĩguo niĩ ndikararĩre, mũkehumba kuoca iraka nĩguo niĩ ndigatarũkĩrwo, ona ningĩ mũgĩthomithia ngĩgĩa na gĩthomo ngĩũhĩga. Baba mwena mami amukira igatho ciakwa umuthi ni muthenya wa kumucokeria ngatho. Baba rĩmwe we wahũraga nginya ngona ta ũmenete, ithe hatiarĩ na rũmena nĩ kũnũnga we wanũngaga, na nĩkĩo niĩ ndĩ mũrũngarũ mĩtugo yakwa gĩthondeka, na nĩkĩo njĩtĩkĩrĩkaga ona ningĩ niĩ ngendeka. Baba mwena mami amukira igatho ciakwa umuthi ni muthenya wa kumucokeria ngatho. Baba we wokĩraga tene ona ruoro rũtatemete, ũgathiĩ gũtwetherwo tekũmenya ũrĩonera kũ, kĩrĩa kĩnini we wono gakĩrehe tũkagayana, ona kĩrĩa o kĩnini tũgacokeria Ngai ngatho. Baba mwena mami amukira igatho ciakwa umuthi ni muthenya wa kumucokeria ngatho. Aciari akwa ngatho ciakwa nĩ mahoya kũrĩ Ngai amũhe hinya na mĩaka mĩingĩ muuro ũyũ wa riũa, na nĩguo niĩ ndĩmuonage mũtũre mũrĩ hinya wakwa, gĩtũmi ũtugi wanyu kwaria mandũngĩrĩhĩka. Baba mwena mami amukira igatho ciakwa umuthi ni muthenya wa kumucokeria ngatho. Ũkaĩ